Thibitarĩ-inĩ wa Mount Sinai Thika nĩkuo arigitani maigĩte mĩro yao thĩ na kuga matigũtungatĩra arwaru rĩngĩ thutha wao gũkorwo matarĩhĩtwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte ũritũhĩtie mũrutĩre wao wa wĩra ona mĩikarĩre yao. But for the past 2 months ndionete kĩndũ, ndĩna mwana ndiagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ndĩrarera kũu mũciĩ na mamu thaa ici mara expect nĩ niĩ ndĩracokia no nĩ niĩ ndĩretia mũno kũrĩa marĩ rĩu gũkahiana ta kũragĩa hinya. Arabu rĩ ona mathirĩ twĩna mo mũno maingĩ tondũ ithuĩ tumĩte haraihu, tumaga na mũciĩ tugoka, so kuna debt tuko nazo mingi sana tutangĩhota kũrĩha na ndũngĩ convince mũndũ atĩrĩrĩ una pesa na kila siku nĩ arakuona ũkĩingĩra wĩra, so tugakorwo twĩna ũritũ mũno wa ngoro. Tuna day salary ya 3 months, personally na day 90,000 ya 3 months. Then ukienda kudai pesa inakuwa ni kama ni kesi. Tunaambiwa if you want to continue working, endelea kuwork, na kama utaki enda home. Arigitani aya maugĩte makoretwo makĩheo mwĩhoko atĩ nĩ mekũrĩhwo, no rĩu gũkirĩrĩria kwao nĩ gũkinyĩte mũthia amu ona matirahota kwĩrĩhĩra maũndũ mao ma bata. Ndĩramadai mbeca cia mĩeri 60,000 na wona wathi kũmera maiga nĩ tunashughulika tunafuatilia. Ona twathi tukerwo Monday, twathi tukerwo Friday na tutionaga any change. So me I'm tired, so I'm demanding for my money. I can't beg for my cash. Nilijoin hii facility around August 12. So tumekuwa tukiwork tu vizuri. Juu sisi ni nurses, we are not students. We've been working well. Hakuna siku patient amecomplain, hakuna siku patient amesema sijafanyiwa good services. So I don't know ni nini imetuma management inaona kama we cannot fight our rights, ni kama sijui ni kama wanaona ni kama tunafaa tu wanatutumia vibaya kwanza. Ende ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte ndũkoretwo ũngĩhota kũrĩha aruti a wĩra kumana na gũkorwo ũtarĩhĩtwo mbeca cia insurance nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na gũcenjio kwa NHIF nginyagia SHA. That we've not been able to pay our staff for 2 months. This is the 3rd month. Not only the staff but also some of our suppliers, but the issue is being followed up because our hospital is NHIF comprehensive. So we rely mostly on the remittance from NHIF. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.